takiaraniria na Ngabana. Karibu sana Ngabana. Ngatho muno. No muraruta. No turaruta. Na yote na oru. No turakirutira andu akiambu wira. Na nyambe ndikimageithie. Na ngeithie andu a bururi witu wothe. Ndimere turi oho na turaruta wira na matikamake. Ngai ni oĩ kuria turorete. Na ithuĩ no turarumirira uria mugambo wa Ngai uroiga. Koguo kwina mwihoko gutire kuratumana. Aca. Kwina mwihoko. Ongirora kuria atumite miaka ĩrĩa yothe tukoretwo twikuo. Ona ta riu ungicoka nginya 2002. Kiama kiria Mwai wa Kibaki aingĩrire nakio. Gĩathondekirwo mĩeri ta 3 ũguo. Tugithie githurano. Ungirora Uhuru akioya TNA rĩrĩa yathondekirwo thikũ-inĩ cia mũico. Ona 2017 kunyitithania URP na TNA. Koguo tiga hihi nĩ andũ hihi magĩkorwo makĩmaka mũno rĩ makiona hihi kahinda for the first time ati tutigũkorwo twĩna mũnene wa bũrũri oimĩte gũkũ gwitũ andũ makakĩhana ta mamaka makĩũria twatigwo atĩa ta mbũri itarĩ mũrĩithi rĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmaka tondũ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ harĩa mbere o ta ũrĩa tũigaga atĩ mbere iko sawa mbere nĩ njega. Koguo andũ matigia hau tondũ baruga atĩrĩrĩ Ngabana thaici rĩ tuoe mbrathi cigĩrĩ iratuĩka ciĩkuo Raila Odinga na William Ruto. Andũ makoiga William Ruto angĩgathondeka thirikari Raila Odinga agakũre mũng'ethanĩro. Raila Odinga angĩgathondeka thirikari William Ruto no agakũra opposition. Mũgĩkũyũ harerwo atĩrĩrĩ ahana njagatha ona ndarĩ opposition kana thirikari-inĩ. Na ngũcia andũ aingĩ nĩkĩo maroria mũgĩkũyũ arĩ nako. Mũgĩkũyũ rĩ mũgĩkũyũ hĩndĩ ciothe atuaga cira wake kũringana na maũndũ ũrĩa mahana na atuaga cira wake mũico-inĩ. Wahota kuona tondũ ona ta gĩthurano-inĩ rĩrĩa twĩkuo wahota kuona ta andũ marorete mwena ũyũ na mwena. No rĩrĩa kwambĩrĩria mũgĩkũyũ wambĩrĩria kũigua atĩ nĩ akinya harĩa akaingĩra gathandũkũ-inĩ nĩ ambagĩrĩria kurora na akarora maundu we ithuĩ twanoiga atĩ ithuĩ twatua gũcira tũtuaga cira tũrĩ andũ othe. Ũndũ ũrĩa tũkwenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ wa mbere tiga mĩaka 24 ya President Moi tũtirĩ twakorwo twĩ mwena wa opposition. Ithuĩ tũkoretwo hĩndĩ ciothe twĩ thirikari-inĩ. Na ũrĩa tũngĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ wahota gũkorwo ũtarĩ thirikari-inĩ na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ gũkorwo atĩ ũrĩa watuĩka president ndũnamũhe kura. Ũguo no oiga openly niĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Na nĩho ndoiga tũtirĩ twakorwo tiga mĩaka ĩyo 24 na tũgũtiakĩrĩ atĩ mũng'ethanĩro na nĩguo mũng'ethanĩro wambĩrĩirie nĩ andũ rĩu kwambĩrĩria kuga ĩhĩ nĩ twatongorio ũru ũkĩambĩrĩrio rĩu ũhoro wa Matiba na Rubia. Koguo andũ aitũ no makorwo me mũng'ethanĩro nĩ kuga atĩ tũtikwenda ũyũ tũkwenda ũyũ. Harĩa turenda kwĩra andũ aitũ na marore mũno nĩ ũkorwo wĩ mũng'ethanĩro nĩ ũndũ nĩ woiga nĩ ũrenda andũ nĩ ta marenda ũyũ no inyuĩ Gĩkũyũ mũtuĩke atĩ mũtinahe ũcio ũrendwo kura. Ndĩroiga for instance kũngĩkorwo tarĩ ũguo tuoe mũndũ ta Raila Odinga tuge atĩ nĩ athiũrũrũka Kenya na region ta 12 kuma coast oke Maathai-inĩ athiĩ Gĩthii-inĩ athiĩ kwa Baruhia athiĩ na kũrĩa Turukana athiĩ Ikamba-inĩ oke Nairobi angĩthiũrũrũka kũndũ kũu guothe aheo kura atuĩke president na ithuĩ either twĩ Gĩkũyũ tũmũhe kura 10% kana tũmũhe kura 15%. Ũguo nĩ kuonania tũiga twĩ opposition tũgĩciragia tũrarĩ thirikari-inĩ. Neyo nĩ njũru gũkĩra rĩrĩa ugĩte atĩ reke niĩ ngorwo ndĩ opposition tondũ ĩyo nĩ watua. Tondũ rĩu rĩrĩa ũgakorwo wĩ harĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ aingĩra no nĩ ariugaga atĩ ona wona aya tio manyingĩrĩrie niĩ arĩ mandegire no rũrĩrĩ rũrũ rũngĩ rũgĩka atĩa rũgĩnjĩtĩkĩra. Koguo nĩkĩo tũrera andũ aitũ atĩrĩ matua gũtua cira na nĩkĩo ũraigua tũkiuga towards the end andũ aitũ marĩtua cira na matue cira ũndũ ũmwe. Matua gũtua cira matue cira oro rĩmwe. Ũhoro wa gũtua cira atĩ twĩ nyama-inĩ na tũtirĩ rũa-inĩ ũgũkorwo ũgĩtũgũtha na nĩ ũramenya 2022 nĩ ituĩka.
2022 nĩ ituĩka na nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ ona andũ arĩa ithuĩ ateti mũteti ũrĩa ũgũtigwo nĩ mũgithi wa 2022 nĩ athira maica make mothe ona nginya ya kũrũ aya makoragwo oka aya makoretwo marĩ araundi ũguo ũrĩa tondũ ũmenye rĩu 2022 nĩ generation njerũ yoya nĩ youth yoya ũgĩgakinya 2027 ũkoragwo atĩ wa mĩaka 60 70 75 atĩ ũrathiĩ kũria ũhoro wa ũtongoria rĩu ngwĩciria nĩ ũthiĩ ũkarĩithie koguo ona individually kĩũteti andũ nĩ mekwenda gũkorwo me very careful no most important nĩ andũ aitũ mamenye atĩ no ũrege gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo opposition uge ca kana ũthure mũndũ na ũrege kũmũhe kura njiganu atũrĩa gũthirĩkagia na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa tarĩu ithuĩ tũreka ithuĩ tũreciria maũndũ maingĩ mũno tondũ tũtireciria o gũthura mũndũ nĩ tũreciria atĩ ũngĩthura mũndũ tarĩu tũthiĩ tuge atĩ nĩ twathiĩ na Raila na tũkorwo atĩ nĩ tũramba gain mũndũ ũrĩa ũgũkorwo running mate wake akorwo mwena witũ no mũhaka tũthiĩ na mbere na tũba gain itĩ tuge no mũhaka tũkorwo twĩna itĩ cigana ona na tũthiĩ na mbere na tuge tũrenda gĩtĩ kĩa finance tũrenda gĩtĩ kĩa infrastructure tũrenda gĩtĩ kĩa whatever tũthiĩ twarie tuge ũguo kũringana na interest citũ more importantly nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ tũgũkorwo nake thĩinĩ wa parliament na thĩinĩ wa senate na thĩinĩ wa assembly nĩ andũ aigana MPs twathurithia mũrengo-inĩ witũ twĩna governors aigana mũrengo-inĩ witũ ũcio ũranegotiate na Raila twĩna MCAs aigana kĩu nĩ kĩũria kĩa bata mũno tondũ arĩrĩ rĩrĩa tũrĩthiĩ harĩa rĩngĩ arege gũtũhe maũndũ marĩa tũrenda rĩ tũriuga na ithuĩ voting right itũ rĩ nĩwe ĩgũkorwo ĩkĩdetermine kũrĩa gũthiĩ koguo tũgũikara thĩ tugwĩtia itĩ nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ ũretia itĩ na ũcoke ũkorwo wĩna kĩbatalion ta rĩu nĩ ũĩ wega mũno kuma handshake President Uhuru Muigai wa Kenyatta ateithĩtio mũno nĩ andũ a ODM o motion ĩngĩũka andũ a ODM magoka magatũteithia ĩkahota kũhĩtũka ũguo nĩ kuonania numbers rĩu kuguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ over and above gũkorwo atĩ nĩ twaingĩra na mũrengo ũrĩa tũkũingĩra naguo tũkorwo twĩna numbers atĩ twakora wa numbers mũndũ arega gũtwĩkĩra ũrĩa tũrenda twenda twamũthitũra ũguo akaigua kweli andũ aya mekuo nĩ wahutia hau ha numbers nĩ tondũ gũtuĩkaga atĩ anga ndiĩ kana nĩ wĩtĩkanagia na andũ arĩa moigaga atĩ Raila Odinga nĩ okire gũkorwo akĩrehe bara thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondũ tarĩu he andũ ndĩramuonirie ona inyuĩ mwĩna governance na mũroiga nĩ mũrenda gũkorwo mwĩna kĩama kĩrĩa andũ magũkorwo makĩnegotiate nakĩo no gũkorwo gĩtũtarĩria ndeto ĩyo no mbere nene rĩ nĩ wĩtĩkanagia andũ arĩa moigaga atĩ Raila Odinga nĩwe warehire kĩhuhũkanio kana gũthingitha gwa kĩama kĩa Jubilee gũthingitha kwa bũrũri nĩ kwarĩ kũru gũkĩra gũthingitha kwa Jubilee bũrũri already nĩ wathingithĩte na nĩ ũĩ wega gwatindaga hĩndĩ ciothe o Friday gũgatuĩka atĩ kwĩna maandamano gũtiarutĩkaga wĩra tia ngasi ciagũragwo meri yatũraga ĩrahaga tia ngasi cia kũhota kũmenya atĩ nĩ ciahũrwo Friday kana Thursday ũririkane atĩ andũ acio nĩ makinyire handũ makiuga atĩ nĩ maboycott factory cigana ũna na ikĩenumerĩtwo na ũhoro ũcio ũkĩambĩrĩria kuoneka ũririkane andũ acio nĩ mathire na Raila Odinga agĩtuo people's president na akĩoithio kĩrĩkanĩro na akĩhĩta na agĩtuĩka nĩ atuĩka people's president na gũgĩtuĩka atuĩka people's president nĩ ekũruta nginya mbica na gũgĩtuĩka kwao kũrĩa guothe marĩ nĩ mekũruta mbica ciothe cia Uhuru moragange ciothe mekĩre mbica ciao gũkĩhana atĩ bũrũri ũrorete kũrĩa bũrũri ta Ethiopia ũrorete bara gũgĩtuĩka gũkorwo kwĩna civil disobedience na gũkĩoneka biũ gũtingĩhota kũrutĩka wĩra nĩ ũraririkana kahinda kau nĩguo twambĩrĩirie kũrehe andũ arĩa twetaga business community nĩgetha moke mahote gũteithia biacara tondũ andũ acio maruta wĩra kĩruta biacara street nduka ciothe nĩ kũhũrwo ciahũragwo igathira no rĩrĩa baba Raila Odinga manyitanire na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta meka handshake na nĩ ũiguaga maikarire mathaa 13
matekwaranĩria makiuga kwanyu kũhana atĩa no kũroira tondũ nĩ ũndũ wa difficult mathĩna marĩa marĩ ho kuma hĩndĩ ĩyo rĩ gũgĩkorwo kwĩna ceasefire koguo rĩ nĩkĩ twasavire bũrũri angĩkorwo nĩ wa save bũrũri na kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo hihi gĩtiragĩkorwo gĩ strong rĩ okay ũndũ ũrĩa important mũno nĩ ũsave nyũmba yaku ũngĩsave nyũmba yaku ona nguo ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte no ũingĩre nyũmba rĩngĩ urute nguo ĩngĩ ningĩ ndigwĩciria atĩ Jubilee ĩsabarakĩte nĩ ũndũ wa handshake Jubilee ona management yayo at the beginning no ũria atĩrĩrĩ Jubilee ĩkĩte ona before handshake rĩ yekĩte mĩcemanio igana atĩa ya NDC mekĩte mĩcemanio igana atĩa ya gũthurana mekĩte maũndũ maigana atĩa nginya magwĩka voter mobilization nginya ona ũkonaga rĩrĩa tũrathiĩ by election tukoiga atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgũthurana to mũhaka akorwo Jubilee member nĩkĩo wonire guoka thĩna atĩ ona kũruta kĩamba gũgatuĩka atĩ angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ kũnominate mũndũ ũyũ ndaranominatwo nĩ bona fide Jubilee members aranominatwo nĩ mũndũ wothe wĩna voting card koguo rĩ Jubilee yarĩ na mathĩna mayo no ngwenda kuga atĩ ndigwĩciria no njĩtĩkĩre atĩ handshake nĩyo ĩthũkĩtie Jubilee tondũ ona kuma handshake nginya rĩu gũkĩrĩ mĩaka rĩu hakuhĩ ĩrĩ na gũtikĩrĩ ũndũ tũkĩonete Jubilee ĩhotete gwĩka koguo ndingĩhota gwĩtĩkania na ũhoro ũcio ũhoro ũkĩrĩkana atĩ kuma handshake yoka ũhoro wĩgiĩ big four no wariganĩire gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutĩka na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ maikĩrio nja wa thirikari ciaca icio nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere no wega nĩ rĩrĩ wega nĩ andũ aitũ matige kũhenio facts nĩ ikoragwo cina bata mũno nĩ big four ĩrĩkũ ĩtathire na mbere big four itũ rĩ nĩ ũhoro wa universal health care universal health care tũronire atĩ twaima covid wave ya mbere ya kerĩ na ya kana tũrakorirwo twĩna mathibitarĩ maingĩ gũkĩra mbere universal health coverage rĩu nĩ tũrona atĩ NHIF ĩraheo almost everybody okay ĩyo nĩ mwena-inĩ wa health tweka mwena-inĩ wa manufacturing nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere nginya ũhoro wa infrastructure tondũ thĩinĩ wa big four maũndũ marĩa marĩ important nĩ marĩa metagwo enablers nĩ ũhoro wa tawa infrastructure barabara ũngĩrora Nairobi na ũrore Kenya ũmũthĩ no wĩcire Kenya nĩ workshop ona tarĩu haha ũguo ũngĩona super highway ĩno tũraka haha kuma airport gũthiĩ nginya harĩa James Gĩcũrũ ũrore maũndũ marĩa merekĩka urore bypasses iria irakwo haitũ western bypass uhoro-inĩ wa maĩ esa nĩ braoso urore uria Nairobi ikoretwo ĩgetereire maĩ ma Kameme maĩ ma Ruiru tu urore no tũrathiĩ na mbere no rĩu rĩ nĩ hakinyaga handũ hagatuĩka atĩrĩrĩ ĩngĩkorwo development iyo ĩrekwo niĩ itarĩ ho rĩ ndĩragĩkwo okay no ithuĩ rĩ nĩ tũrona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa big four as part of vision 2030 no ĩrathiĩ na mbere however no agree njuge atĩrĩrĩ nyũmba ĩngĩkorwo ĩna inegene ndĩngĩkorwo ĩkĩona ta ũrĩa nyũmba ĩngĩkorwo ĩkirĩte korwo twathire o ũrĩa twagĩthire tũtarĩ na mĩgucanio hihi tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna hinya rĩ ũngĩkorwo wĩna energy rĩ tiga kũmĩhũthĩra na friction mĩhũthĩre na gũthiĩ harĩ na ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ngavana na nĩ tũkoretwo tũkĩigua kuma mĩena ĩtiganĩte na rĩmwe nĩ kũrakinya handũ mĩario ĩkarũra mũno ĩgatuĩka nginya nĩ ya irumi rĩu andũ arĩa mahekete gĩtĩo gatuĩka gũtirĩ ciugo matararia hĩndĩ ĩrĩa ũgũthikĩrĩria tondũ hena mĩario tũkĩrĩ nayo nginya ingĩ tũtingĩhota gũthaka haha nĩ tondũ wa nĩ ũgũgĩconoka rĩ mĩario hĩndĩ ĩyo kũigua ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ atongoria wenzako nĩ atongoria mũrang'ethanĩra nao nĩ atongoria arĩa me rũrĩrĩ-inĩ maraikanĩria mĩario ĩyo nĩ ũteti ũrĩkũ tũrahũra wa mbere nĩ twagĩturia twĩna mĩeri rĩu hakuhĩ mĩeri 8 na andũ mangĩenda kũmenya ũrĩa mĩeri 8 ĩ mĩingĩ rĩ nĩ kuonania atĩ mwana ũrĩa ũragĩirwo ũraconceivirwo mweri ũcio ũrathirire nĩ egũciarwo tũtathiĩte gĩthurano-inĩ ũyũ nĩyo period ĩrĩa twĩ nayo ya gĩthurano na nĩ ũhoro wa ma more than any other time before nĩ twaingĩra thĩinĩ wa campaign-inĩ tene mũno tondũ ũngĩrora rĩmwe ũrore matũra-inĩ
urore yakurathi wahota gwiciria githurano ni kia rucio koguo ri ruru ni rugendo na eno ni marathoni na uria tungienda kwira andu aitu ni ati marathoni inene uguo angikorwo tukumiingira na irumi angikorwo tukumiingira na kwaga kuheana gitio tukorwo twina thina muingi muno tondu bururi witu nita maguta kana nita beturu yetereire igwatio na ungithie na kuu taru ndirari nja wathie kuruta New York waria na andu aria magikoragwo kuu tari atwaruta wira na wa Rockefeller Foundation andu ta Bill Gates andu ta Ford Foundation waria nao marakwira ati inyuĩ ndũĩ nĩ tũrarora ũguo tukona mwe hakuhĩ kũrũa ati gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgoka no mũhaka kũrorania no mũhaka mũrũe ũgakĩmera atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte muonanie atĩ nĩ tũrahota nĩ gũkũrũo makoiga ĩhĩ rĩu ũrĩa mũreka campaign cianyu ũrĩa mũrarumana ũrĩa mũreka rĩ mũronania tu mũrorete kũrĩa Ethiopia hana ningĩ rĩ twarora region yanyu rĩ tukona Ethiopia kwĩ bara tukona Sudan kwĩ bara tukona kundu guothe ati nĩ ta kwĩna bara around Horn of Africa Somali gwĩtũraga bara rĩu rĩ nĩ ũru mũno nĩ mahĩtia maingĩ mũno tũngĩkorwo ithuĩ nĩ tũreci no tũgwe harĩa andũ acio mareciria mangĩgwa tondũ andũ acio anja matikorwo mendete Kenya ũguo na koguo rĩ mũndũ nĩ akwambĩrĩria nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrikia marakara ona ngoro nĩ waigua nĩ ndĩrathire kũrĩa ũrathiĩte na ndĩrarĩria andũ aku rĩ coka kuo mahe ũhoro mahe agenda ciaku mahe ideology ciaku ũrĩa ũgũkũhota gũteithia tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno ma kwarĩrĩrio twĩna mathĩna ma irio tarĩu nĩ wona mbura nĩ yaga gwĩkinya mweri wa ĩrĩ andũ matirĩ na irio gwĩkinya mweri wa ĩtatũ nĩ twambĩrĩria gũcaria kũrĩa tũkũ import mbembe haha rĩ twĩna thĩna wa employment ya youth itũ nĩ marenda employment haha rĩ twĩna problem ya small and medium enterprise biashara citũ nĩ ciahũrwo kaĩ tũtangĩikara tuge atĩrĩrĩ ici nĩcio agenda citũ niĩ rĩ debt ya bũrũri ũyũ rĩ ngandirwo nao ũũ twenderie andũ cera utigane na Nyoro ũrĩa aroigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nake arendagia cera no rĩu rĩ twambĩrĩria gũka tondũ tarĩu ũguo na he mũndũ kĩrĩga gũka ona gũkũ gwitũ Kiambu na niĩ nginya mwenyewe niĩ agĩthomera na rĩu rĩ niĩ athomera rĩ nĩ mũndũ hete gĩtĩo tondũ nĩ ngĩkoretwo nginya ngĩruta wĩra wa bici gwake rĩu ũkarora ũkoigua atĩ rĩu niĩ rĩ gũcoka thimũ ingĩ nĩ mũcokerie rĩu ndamũcokeria rĩ nake gũcoka gathie njokerie koguo tũkoiga atĩrĩ tũheane gĩtĩo nacio institution cia thirikari iria ihetwo watho wa kũhota kũiga discipline thĩinĩ wa gĩthurano nacio ikorwo ina teeth NCIC nĩ tige o kwaria tu atĩ nĩ gũkũgekũgaga nĩ nyite atongoria amwe na mũndũ atuĩke band according to watho gwĩrwo warĩtie ũru kuigĩtwo atĩ weherio na right yaku ya kũrũgama yeherio koguo rĩ ĩyo nĩyo discipline ĩrĩa tũraiga ĩkorwo ĩho na iguo tũraiga tondũ tarĩu ũguo rĩ watho ugĩte kuma mweri kenda rĩ Friday rĩ mũndũ wothe aspirant mũndũ wothe arenda kũrũgama rĩ nĩ agirio gwĩkaga harambĩ okay rĩu rĩ tũrenda rĩu watho ũcio particularly electoral commission whatever makorwo makimenya ati mundu kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kuna watho ũcio angĩkorwo watho nĩ watuo nĩ ũrũmĩrĩrwo 100% otherwise ndona we nĩ ũreka harambĩ na gũkũ thĩ niĩ ona no gũthiĩ na mbere na gwĩka watho ũcio wagĩteithia ũ koguo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ andũ makorwo mecoba andũ mamenye atĩ andũ aya tũrarĩria gũkũ nja marenda cera marenda kwĩrwo ũrĩa barabara ikwagĩra ũrĩa maĩ megũka ũrĩa biacara ikwagĩra matirenda kwĩrwo atĩ ũyũ ahana kana ũcio hana na nĩgetha tũgakorwo ona twarĩkia tũkorwo twĩna bũrũri ũrĩa tũgagĩaka otherwise twahota kũũcina tũgakĩrĩkia gĩthurano-inĩ tũtarĩ na bũrũri haya thank you reke tũcoke thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na rĩngĩ ndio kĩama kĩa Jubilee kĩrorete nakwa nĩ ndĩronire mwĩna gavana Lee Kinyanjui mwĩna gavana wa kũrĩa Laikipia na gavana wa Nyandarua nĩ tana mwĩna kĩama mũrenda gũcokanĩrĩra gũkorwo kwĩna kĩama kĩmwe kĩrĩa mũgũkorwo mwĩ thĩinĩ wakĩo na kũrĩa Nyĩrĩ gũkĩario rĩ gavana Mũrunaguo Mũtahi agĩthiĩ mwena wa UDA araugire no yo ratigarĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee
Riu ri uhoro igi kĩama kĩa Jubilee hana atĩa na kĩama gĩkĩ ũnathondeka? Well, ona ndiũĩ kana nĩ aratigarĩte tondũ na ndiũĩ kana nĩ atũrage Jubilee. Koguo kuga atĩ no ũyũ ũratigarĩte nĩ ũririkana ona kĩrĩkanĩro nĩ ũraririkana nĩ Elija wahoire Ngai akĩmwĩra atĩ no niĩ ndigarĩte, nake Ngai akĩmwĩra atĩ ndĩ na andũ angĩ magana maigana ũna. Koguo wahota gwĩciria nĩwe ũtigarĩte, no ũkorwo na kwanja nawe tũrĩ kuo. Ithuĩ rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na ũmenye andũ gavana acio ana nĩo twanyitanire nĩo twakorirwo na mbamba kũrĩa na nyuki na tũkĩrara tũkĩaria na rũcinĩ nĩwe guo twerire mbamba na tũkĩiguithania atĩ nĩ tũkuma na nyuki nĩgetha tũke magũrũ tũke tũkĩraga andũ atĩ ũyũ mbamba nĩ ahaica kĩrĩma. Twarĩ na gavana acio na mũheshimiwa Kanini Kega. Nĩ tũkoretwo twĩna ndundu ya gavana acio na ndundu itũ ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ atĩ no mũhaka rũrĩrĩ rwitũ ruone direction ĩrĩa njega na no mũhaka tũkorwo atĩ tokwĩrwo tũkerwo ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩna maũndũ marĩa tũrenda gwĩtia thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ ndakwĩra maũndũ marĩa tũroiga tũgwĩtia nĩ yes nĩ tũkũmenya nũ ũgakorwo nĩ tũgũcontribute twahota kwaga kuga twahota kwaga kũiguo nũ ũgakorwo running mate wa mũndũ ũrĩa tũrasupport. Wa kerĩ nĩ tũrenda tũkorwo twĩna mkakati wa kwandĩkanĩra na ũrĩa tũgũsupport atĩ ithuĩ ti ũndũ witũ na ti ũndũ wa nda citũ kana maũndũ maitũ, nĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya. Na rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya kwĩna projects nyingĩ mũno ciambĩrĩirio by His Excellency the President iria igũkorwo itarĩkĩte na ingĩ ikorwo itambĩrĩirio. Nĩ tũrenda tũkorwo twĩna agreement na mũndũ ũrĩa ũgũka atĩ projects legacy projects ciria ta rĩu ũngĩrora haha Kĩamba twĩna 91 kilometers cia barabara cio ciacarĩtio nĩ the late Paul Koinange. Projects icio contractor ũrĩa waheirwo nĩ ambire kũdirĩ kuma haga ciĩ kwambata Kĩhara 91 kilometers. Rĩu rĩ ĩngĩkorwo project ĩyo ĩkambĩrĩrio mweri wa ĩrĩ rĩ tũgĩkinya mweri wa ĩnana rĩ no ũkorwo tu magakorwo mekĩrĩte kilomita 2. Nĩ tũrenda assurance atĩ mũndũ ũrĩa ũgoka nĩ akarĩkia project icio na tuongerere kilomita ingĩ tũkorwo twĩna that assurance. Nĩ tũrenda assurance atĩ rũrĩrĩ rwitũ tondũ gũtirĩ harĩ tũtarĩ tũrutaga biacara na ũyũ nĩguo BBI yoigaga atĩ kũrĩ ũrĩ ũkorwo ũkĩigua wĩ mũciĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ aitũ makoha mĩrigo matuĩke atĩ nĩ macoka kwao Mount Kenya atĩ tondũ gĩthurano nĩ gĩoka. Gũtirĩ mũndũ ũgatunywo mũgũnda wake, mũndũ wagũrĩte mũgũnda atĩ oime Ramu atĩ acoke kwao. Rĩu maũndũ mau rĩ ithuĩ nĩ tũranyita tũkoiga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ maũndũ maya no mũhaka tũkorwo twĩ assured na tũkoiga tũgathiĩ na mbere tũkoiga tũgwĩtia tu no mũhaka tũthondeke movement na ũngĩnyita ithuĩ tũtioigire atĩ nĩ tũima Jubilee. Ona ũngĩrora statement itũ na haha tuigire tũrenda gũthondeka a super alliance. Tũrenda kũnyitithania andũ atĩ tũkorwo twĩna kĩ alliance kĩnene atĩ mũndũ ũrĩa tũkũnegotiate nake nĩ kũigua hinya kugaca ũrĩa tuiga tondũ ũkũigua kugaca ũrĩa tuiga tondũ tũthondekete tũgũkorwo twĩna governors aigana thĩinĩ wa super alliance ĩyo nĩgetha tũkĩthiĩ gwĩtia ministry iria tũgũthiĩ gwĩtia rĩ tũretia tũkĩonekaga atĩ twĩna ngurubu tũkona MPs aigana arĩa magathiĩ kũrĩa National Assembly tũgakona senators aigana arĩa megũkorwo kũrĩa Senate atĩ guoka motion tũngĩigua nĩ motion ĩratũhũra andũ aitũ magakorwo mena numbers MCAs taguo. Koguo rĩ guoka meciria maitũ na ũrĩa tũreka nĩ wa mbere twambe tũkorwo tũgĩthondeka super alliance. Jubilee wona yethondeka yakorwo ĩna NDC niĩ ndĩrĩ member wa Jubilee tiga ũcio ũroiga atĩ no ũtigarĩte Jubilee niĩ nĩ ndingĩkorwo ndĩ wa mũico kuma kĩama kĩa Jubilee to niĩ nĩ governor wa president na ndingĩgeria gũkorwo atĩ nyumĩte Jubilee ndige president ekuo ndĩ governor wake na nĩ njũĩ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa karũga nĩ njũĩ 2013 ũrĩa kũngĩkorwo umĩte kĩama kĩa mũtongoria wa bũrũri
ndakwĩra mũndũ ũrũmĩtwo nĩ nyoka na akamũkwa geka atĩa. Koguo rĩ ithuĩ interest citũ nĩ tũthondeke gĩ super alliance. Super alliance iyo rĩ ĩna maũndũ mangĩ ĩreciria. Tũrenda kwamba kũria atĩ agenda itũ rĩ wona twathiĩ kwĩ Wanjikũ rĩ agenda itũ rĩ nĩ ĩrĩkũ. Tũgwĩka atĩa small and medium enterprises. Mũndũ wa Juakari ũrĩa ũtũraga athondekaga karai ũguo ahũraga. Tũngĩka atĩa handũ ha gũthondeka karai kau kiumia kĩgima rĩ ahote gũteithio na macini nĩgetha athondeke tũraĩ 1,000